Itũra-inĩ rĩa Kamwangi mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, bamĩrĩ ĩno ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria mathiko ma mwana wao wa mĩaka 20 nĩwe Alice Wangeci. Mũirĩtu ũyũ arerĩkana oragirwo nĩ mwanake marĩ ndũgũ, na ũrĩa kũratuĩka mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ amũhũrĩire thimũ akiuma thukuru macemanie ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi nĩguo amũhe thimũ amũtunyĩte, na haha nĩho Wangeci atũngirio ngero ya gũthecangwo na kahiũ mita nini kuma ceceni-inĩ ĩno. Na tũkĩripoti case ĩyo gwa borithi, mwanake akiuga aheo mĩeri 2 akorwo etha thimũ. Rĩu kũringana na ũrĩa Alice akiuma hĩndĩ ĩno araumire cukuru, ngwĩciria mwanake amũhũrire thimũ oke oe thimũ yake. Alice rĩu thimũ ĩyo nĩyo arathiaga kuoya. Nĩ tũmakĩte tondũ hau oragirwo nĩ akuo na borithi, tondũ no kĩa kĩmwe kĩu kĩngĩ nĩ kĩoragirwo na nĩ akaire, na tũramaka mũno tondũ tiga nĩ mũthuri waremaga hau wacokire kũguthũka kĩo na ngero yagereka, borithi ndiaiguire. Bamĩrĩ ĩno yugĩte gĩkuũ kĩa Wangeci nĩ igũtha rĩnene kũrĩ o, kuona mararĩ na mwĩhoko nĩwe ũkũmahatũra irima-inĩ rĩa thĩna, tondũ thengia wa gũkorwo aratũrĩte na mũrimũ wa cukari nĩ mũndũ ũrarĩ na kĩo mathomo-inĩ make. Ararĩ na mwĩhoko atĩ aneneha nĩ agatũteithia, na arĩkia gũthiĩ ararutaga no nginya atũteithia. Nĩndĩtaga cũcũ ngamuona oimĩte na no mĩaka ndehere gĩa kũrĩa. Ndĩrahoyaga Ngai amũteithie mwana ũcio wakwa nĩaikarĩte ihinda inene mũrwaru, arwarire ena 8 years, ararĩ na ta mĩaka 13 mũrwaru, na ũndũ ũcio wakorwo atigwo ũramumirie thĩno no kĩũnũhu. Niĩ ndĩronaga mũtũrĩre-inĩ wake wĩ moko-inĩ ma Ngai, no akorwo arĩ ũteithio ona thĩinĩ wakwa. Marenda maabitha borithi mahanyũkie ũthuthuria na gũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa wĩtharĩte nĩ ethanwo nake na atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Oya thirikari ĩtũteithĩrĩrie igũrũ rĩa mwana ũcio witũ, ũcio ũrekire gĩko kĩu kĩnene ũguo aratũtiga na kĩeha. Anyitwo nĩ thirikari ĩtũteithĩrĩrie o ta ũrĩa ĩngĩhota. Mwanake ũcio abuatwo nĩ tondũ nĩ tũmenyaga thirikari nĩ ĩregwo kũraihu, gũtirĩ handũ mũndũ angĩhitha yage kũmũkinyĩra, ũguo no akinyĩrwo harĩa arĩ. Wangeci arathomagĩra thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kanjukũ, kũrĩa arathomagĩra kothi ya ũthaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.